Ona thengia kaunti ya Nyandarua gũkorwo ĩrĩ kĩhumo kĩa njũĩ na ũrĩmi ũrĩa ũhũnagia icigo nyingĩ cia bũrũri, arĩmi aingĩ matihotaga kũgunĩka na ũtonga ũyũ wa kĩmerera. No ona gũkĩrĩ o ũguo, mbunge ya kaunti ĩno nĩ ĩhĩtũkĩtie ndereti ĩgiĩ ũramati na ũhũthĩri wa ndemu cia maĩ cia mũingĩ iria inyagĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Opinion say aye. Aye. Can as many as of contrary opinion say nay? And the ayes have it. When we had the public participation, we found that each dam, the people within that area, they have different issues or needs. Ndereti ĩno yendekithĩtie thirikari ya Nyandarua gũtabania mĩhang'o ya kũhuria ndemu ici na gũcirigĩra nĩguo gũcigitĩra na ituĩke kĩguni kũrĩ arĩmi arĩa macirigicĩirie. Ndemu icio iko no tũgĩe na committee, alafu tuhote kuona ũrĩa tũngĩhota kũnyitana na rĩngĩ na honge ingĩ cia itarĩ cia gĩthirikari, moke tũteithanie nao tuhote ũrĩa tũngĩhota gũthondeka ndemu icio, nĩgetha for example tuhote gũcienja turute tĩri ũcio wĩkuo, nacio ndũngĩtwo nĩ tĩri, ĩyo nĩ fertilizer, na no tĩri ũrĩa wĩingĩraga ndemu-inĩ icio, that one of the advantage, atĩ twahota kũruta tĩri ũcio no tũhũthĩre kinya mĩgũnda-inĩ gwitũ tarĩ fertilizer. Kaunti ĩno ĩrĩ na makĩria ma ndemu 250 iria cienjetwo hĩndĩ ya thirikari ya mũthũngũ na iria kũratuĩka ona no ituĩke kĩgucĩrĩrio kĩa ũgendi. Rĩu ajumbe a kaunti ĩno mendekithĩtie gavana Kĩarĩ Mbadilisha gwĩkĩra kĩrore ndereti ĩno na ekĩrĩre kũmĩrutithia wĩra nĩguo mũingĩ na ũndũ ũmwe na thirikari igunĩke. Rĩngĩ ona nĩ ũkoraga mũndũ ũraigua akiuga ena thĩna gwake, irio ciake nĩ kũma iroma hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbura, na tũngĩhota gũthondeka ndemu icio na matwĩtĩkĩrie tũcirutĩre wĩra, ona marateithĩkĩra ho, na tũtireka ũũ nĩ ũndũ wa mũndũ kĩũmbe, tureka ũũ nĩgetha o makorwo mena gwĩka atĩa, makorwo mena gũteithĩka. So nĩ gũkorwo gwĩkwo kinya ũhoro wa surveying, na nĩ gũkorwo kinya ona rĩngĩ for example andũ arĩa meyoeire mĩgũnda ĩrĩa ndemu-inĩ matabatiĩ gũkorwo mena kuoya rĩ, na tondũ mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ rĩ, makorwo magĩcokeria mũingĩ nĩgetha tũkorwo twĩna kũhota gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere. Ngiribuata Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.